Tũgĩcokereria thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, no ndĩrona ona andũ no marakĩririkana mũndũ ũroria bara ya kuma Kariamũ nginya Camata ĩgekĩrwo ramire. Ũcio ũngĩ akauga ũcio nĩ mheshimiwa witũ, proud of him, ngotho kũrĩa Ndaragwa. Kĩmũrĩ nĩ kĩega kĩramũrĩka andũ arĩa twathurire nĩ wara marĩ naguo macuhĩrĩire macuhĩrĩire igoti rĩa Uhuru nĩgetha mathurwo, nĩkĩo maramũgũithia, bata wao warĩ mbeca, nĩguo arauga. Hai Kĩmũrĩ, gũkagĩra rĩrĩa andũ magatiga gũthura mbeca makĩria ithuĩ andũ a Kĩrĩnyaga, nĩguo arauga mũrĩithi kuma kũrĩa Mwea. Ũcio ũngĩ akauga we have to guard against perception of impunity and protect this country. Nĩ nyingĩ mũno njamba ya wĩra ciroka ndakĩrwo no tũrathiĩ ũguo tũkĩhana ta tũraingĩra gũtiriha. Ĩni, na twĩna ndagĩtarĩ Njoki wa Maĩ na ningĩ twĩna Mheshimiwa Jeremia Ng'akioni. Mheshimiwa, rĩrĩa tũrĩkorwo hihi ũgĩtiga no twende ũtwĩre ningĩ harĩ kamĩtĩ ĩno yaku ĩgiĩ ũhoro wa gatiba na oversight. Twĩna possibility ya ũhotekeku wa kũgĩa na referendum tiga tu ya okorwo kwĩna andũ maroiga atĩ maya aratũrehera haha nĩ gũtũtera mahinda, maũndũ maya nĩ angĩarehete hĩndĩ ĩyo yanyu ya gatiba. No atĩrĩ, ndagĩtarĩ, harĩ mũingĩ ĩtondũ ta rĩu tũroiga twĩna njenga tugaga mũingĩ ũbatiĩ gũthĩnio no ũthĩnio biũ tondũ mbeca ici imwe ũgũkora irahũthĩka harĩ ũhoro wa kũhũra njohi, ũgakora mũndũ ũrona arahũra njohi na aheo ciringi 400 o mũthenya, o mbeca ici nocio ũrĩkora atĩ ateti a Jeremia tio metwaraga nĩ gwĩtwo metagwo nĩ makanitha harambee. Atĩ ndũgũthurwo ũtagũrĩte hema, ndũgũthurwo ũtarutĩte. Hena mũndũ wanjĩrire atĩ tondũ ndathire pre-wedding yake athũirwo mũno, ona nĩkĩo ndagathurwo tondũ no aregire gũka pre-wedding yakwa ũrute kanyamũ. Mũingĩ wa njikũ rĩ arĩcenjia rĩ nĩguo siasa ituĩke atĩ tũrĩthuranaga na ideology no ti kũhakwo? He, kĩu nĩkĩo kĩũria kĩnene. No nguga Wanjikũ mũthenya ũmwe no nginya tũgĩe na mwĩhoko nĩ agacenjia, tũtigate mwĩhoko. No okorwo ti generation itũ, no nĩ kũrĩ andũ ona ũngĩrora county imwe rĩmwe nĩ ta mwanake ũrĩa wathurirwo wa university Meru, rĩmwe Wanjikũ nĩ okagĩra ageka kĩũndũ, akaga kũrora mbeca kana akaga. Koguo kwa andũ aingĩ no makinye hau nĩ mone andũ arĩa makoretwo magĩthura ta andũ mageririe gũthura mũndũ mwega nĩ na no nyende gũtũma rambirambi andũ a Kibra. Mũndũ ũgwĩtwo mũtigairĩ Ken Okoth. Ken Okoth. Na nĩ ũrona ona rĩrĩa Lee funeral nĩ marokire kũrĩra hau nĩ atumia na anake a Kĩbĩra nĩo marauga ona reke tuone mũndũ witũ. Nĩ kuga atĩa tondũ mũndũ ũcio athurirwo na athuri nĩ mũndũ aumĩte kũu oĩ mathĩna ma kũu, koguo no nginya ũguo andũ a Kĩbĩra mekĩte rĩ, I hope noguo matua gũthurana rĩngĩ macoke o hau o tradition ĩyo ya gũthura andũ ta Ken Okoth. Otherwise twathiĩ thĩna witũ nĩ ũrĩa ngugaga siasa citũ from the foundation nĩ twathũkirie tondũ twĩciragia o ũguo mheshimiwa akuaga angĩkorwo mũndũ arĩ hakuhĩ na mũnene nĩ kuonania ona ithuĩ nĩ twakuhĩrĩria ũnene, na rĩu macio nĩ maheni. Mbeca mbeca ithuĩ nĩ ithuĩ taxpayer, na Kenya nĩ bũrũri ũrĩa harĩ mabũrũri ma Africa tũrĩ andũ arĩa very, very highly taxed compared to other African countries. Nĩ ithuĩ tũrĩ kũrĩa igũrũ biũ na mabũrũri mangĩ, koguo nĩ twagĩrĩirwo kũgĩa ona ithuĩ na ũigĩrĩrĩku na twĩtagie atongoria aitũ kĩndũ gĩtagwo accountability na ndũngĩhota. Accountability nĩ kiugo kĩrĩkũ? Ũigĩrĩrĩki. Ũigĩrĩrĩki tondũ na tũtige gweterera atĩ mbeca ĩtagwo karĩa nĩme, atĩ rĩrĩa mũndũ arathiĩ gũthurana no nginya ũheane mbeca. Arabu tondũ rĩrĩa wahe mũndũ mbeca nĩ wamũcokeria right yaku rĩu ndũkamwĩti ndũkamũria we nĩkĩ ũtarĩ wa kabara kana Tondũ weka nĩagũra ũguo. kura ĩyo. Akĩmĩgũra na amĩgũra 200 kana 1000 na we ũrenda mbeca iria ũrenda arehe maendeleo nĩ nyingĩ gũkĩra icio wendia kura 1000. Koguo Wanjikũ nĩ twambĩrĩrie ũguo tũrakarĩte bũrũri wothe na andũ othe rĩu nĩ marakarĩte nĩ marauga tũrĩ arakaru enough, tũrĩ arakaru. Nĩ ũrona ta mũkenya arakarĩte ithuothe twĩ a Kenya ta tũrĩ arakaru nĩ ungumania ũrĩa wĩ kũndũ gũkũ? Ngwĩciria kũrakara gũkũ tũkamenya hĩndĩ ya gĩthurano na hau nĩho andũ aya tũgũithagia gwĩtagwo kũgũithia kĩ? Mĩgumo. Ĩni tondũ Atĩ mĩtĩ nĩ yatendera. Ĩĩ tondũ rĩu rĩ thaa ici andũ marakarĩte mũno mũndũ wothe arauga andũ aya tũtikwenda ndeto ciao no rũciũ reke election Magakiuga yũke. mũndũ ahĩnjio nĩ make. Ĩĩ na ningĩ nĩ tũgĩte culture njũru rĩu tũrauga reke mũndũ arĩe ta Nyĩrĩ nĩguo andũ maugaga reke tũthuraga mũndũ rita rĩmwe nĩgetha arĩe acoke athiĩ atigĩre ũngĩ. Atweherere. Atigĩre ũngĩ tondũ no gũkĩrĩ and it's really sad tondũ andũ makinyĩte handũ makaga mwĩhoko makauga andũ aya no kũrĩa marĩaga reke tũmathure o rita rĩmwe mathiĩ. Koguo ona mũndũ ndangĩikara Mahinda no marathiĩ. Ĩĩ rĩu nĩ ũndũ ũheaga ũtũmaga njigue ũru mũno na ngwĩciria nĩ ithuĩ ta Wanjikũ andũ a kawaida tũcoke twĩcirie bũrũri ũyũ nĩ witũ na tũtige kwendia bũrũri. Tũtige kwendia bũrũri. Mheshimiwa hena kĩũria gĩkĩ thamu nĩ njũĩ no gũtwĩra nĩkĩ tondũ angĩkorwo ũthomithagia maũndũ ma Afrika nĩkĩ gĩtũmaga tuone Arab Spring tukakuona Kenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere South Sudan ya rũgongo nĩkĩ gĩathire kũrĩa Libya nĩkĩ gĩathire Egypt nĩkĩ mabũrũri macio tuonaga kũrĩa kwa mũthuri wĩtagwo Bernard nĩkĩ gĩkĩ gĩthiĩ nĩkĩ Arabu acio tuonaga magĩka hihi mũnyauthi nake agakira. No mheshimiwa hena kĩũria gitũ ndĩrona ta tũrathiĩ gũtiriha atĩrĩrĩ tũrerwo ningĩ mũndũ ũrĩa warĩ akamĩtĩ warĩ expert warĩ CEO nĩwe warauga ningĩ punguza Coke mzigo. kũrĩa. Na nĩ andũ marehagwo mbeca nyingĩ mũno. Na nĩwe no akorwo atĩ nĩwe mũrigo. Ĩĩ ũkoria atĩ Harĩa- gatiba ĩno yarĩ ya harĩa KANU. erekeire rĩ. Ĩĩ atĩ gatiba ĩno yarĩ ya KANU rĩ tũtiĩkire cost implication ya kuga atĩrĩrĩ tiga Moi rĩ ũratũ inform gũcenjia gatiba rĩ cost implication ya gatiba ĩno neno yarehwo nĩ mũthuri ti Mwai wa Kibaki neno andũ marageria gwĩciria atĩ ya gũthondekera arũme itĩ no rĩu kĩũria gĩkorio atĩ kwĩna ũhotekeku tondũ ũrĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya kũgĩa na referendum mbere ya 2022. Ndakorwo ndauga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Aukot no amenyererwo mũno tondũ no akorwo arĩ mũrigo we mwenyewe no atuĩke mũrigo ũcio arauga punguza. Gatiba ĩno rĩ nĩ nguga o rĩngĩ na rĩngĩ atĩrĩ maũndũ marĩa ĩrĩ namo mega ma bũrũri nĩ makĩrĩtie wonje ũrĩa ũroneka kana andũ mangĩenda gũthiĩ kũrũnga. Ũhoro wa kuga atĩ andũ nĩ marakare na nĩguo mena gĩtũmi gĩa kũrakara na marakare no ũmenye marakara macio manene matirĩ maguna. Gatiba ĩno nĩ yeheretie mweke wa kũrakara no nyende kũmũnina mwĩhoko ũcio inyuĩ mwĩ gĩikaro gĩkĩ ona arĩa mathikĩrĩirie. Gatiba ĩno nĩ yaninie mwĩhoko wa andũ marakare tũthiĩ ta Arabs kana tũthiĩ ta kũrĩa kũngĩ andũ ta South kana Sudan Andũ kũrĩa matikaumĩra andũ na mathĩga. makũrakara maũraganie nĩ tondũ kwĩna wabici irathiĩ igĩkĩragwo hinya cia kũnina andũ acio mangĩtũma andũ marakare kũhĩtane. Ta rĩu andũ a Kiambu gũtirĩ mũndũ arĩa mathũire ungumania gũtirĩ ũtakomete akiuga na kweri harĩ kaũndũ karekĩka onakorwo ndarĩ arona mũndũ no hahũcũkwo nĩ hekwo kaũndũ ona bũrũri-inĩ wa rĩrĩa tũrathire ndeto cia demu no harĩ kũhũcũka akauga na kweri no harĩ o kaũndũ. Koguo gatiba ĩno nĩ ĩteithĩrĩirie gũkorwo na mahũcũra angĩkorwo kũrĩ Na mĩaka ĩtano mũkaingata. Na mĩaka ĩtano no nginya gũthio ona gũtirĩ mũthenya ona ũmwe ũngĩongererwo nĩ president. Koguo andũ nĩ moĩ atĩ hatirĩ na mweke wa thirikari gũkongererwo thikũ ona ĩrĩkũ. Nĩ mwĩ mweri 9 wa kanana 2022 no ũgathurana. Ũndũ ũcio ũgakũhe mwĩhoko wa kuga nĩ ngagarũra mũthenya mũna. Ũkeheria ũhoro wa gũteng'ũra nyũngũ ĩtahĩte kana kũgũtha nyũngũ tu ĩgakorwo yaita maĩ mũhu-inĩ andũ othe magakorwo mahana kaũndũ koru. Ũndũ ũrĩa wĩho ũgwati nĩ atĩrĩrĩ tũngĩthiĩ ikinya ta rĩu mũragweta rĩa Arabu na kũrĩa kũngĩ nĩ ũndũ wa gatiba ĩno ũrĩa yandĩkĩtwo na ũrĩa ĩtariĩ naguo gwacokania mũbũrũri ũyũ niĩ no ngwĩre kaba gwĩkĩra kĩrĩa ũgwĩkĩra mwĩrĩ ũkũre. Tondũ gatiba ĩno nĩguo tuĩke bũrũri ĩrĩ na procedure, angĩkorwo nĩ ũrenda kweheria constitution ĩno wĩkĩre ĩngĩ, no andũ macokire magaikie kura. Kĩharo. Koguo ona ũhoro wa kuga nĩ wathondeka kuu wamĩeheria, ĩno ndũngĩeheria. Kũrĩ andũ magũtũra maugaga gatiba itũ yugaga ndĩrĩ na mĩeke ta ĩrĩa yarĩ ho ya KANU. Ya gatiba ya KANU nĩ raithi gũthondeka, yarĩ raithi gũthondeka kuu. No ũngĩthoma na ũrikĩre thĩinĩ wa gatiba ĩno nĩ ũkuona atĩrĩ, mũndũ wothe ũngĩciria gũthiĩ gwĩka kĩũndũ, na nĩkĩo wonire mũndũ gwĩtwo Raila akĩgeria kũgera gacĩra karĩa konekaga gaceke gagũka haha Uhuru Park na gwĩka atĩa? Kwĩhĩta. Na kwapishio like the people's president. Tondũ hau nĩ ũkuona ta hangĩgĩa kamweke kanini, na nĩ tũngĩaria mũthenya ũngĩ. No ĩno gatiba ti hũthũ ya gũtũma andũ magarũre bũrũri na ũcoke ũtuĩke bũrũri. Nĩ ũndũ mũritũ mũno. Wa kerĩ, nĩho ndĩrauga mũndũ gwĩtwo Aukot no atuĩke mũrigo. Gatiba ĩno ĩ maũndũ maingĩ mũno, ĩrĩ na gains nyingĩ mũno. Atĩ ũngĩthiĩ gũthaka nayo na gwĩciria ũhoro wa kaũndũ kamwe, no ũte kũndũ kũingĩ kwarie. Na njĩra ya rĩrĩ, ta rĩu kĩndũ kĩmwe kĩragathĩrĩrio nĩ Aukot nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ nĩ marakarĩte nĩ mbunge. Na nĩ andũ maugaga nĩ marakarĩte nĩ mbunge, no mũmbunge wathiĩ kwa mũndũ, ũngĩthiĩ gũthaka nake nĩ ũkũruota. Tondũ nĩ marĩ ũrĩa matarainie na andũ, na andũ a kwao. Wauga atĩ rĩu constituency nĩ 300, nĩ 290, nĩ tũcitue 300. Auga akwenda igana rĩa 50. Koguo aracirenga nakĩ? Na nuthu. Nĩ ta kuga kũrĩa gwitũ Nyandarua rĩ, tũrĩ na constituency 5 rĩ, no tũtigwo na 2. O ũrĩa twarĩ na JM na ĩrĩa ĩngĩ ya mũndũ wetagwo Kĩmani wa Nyoike kana ũrĩa warĩ kuo. South and North. North Nyandarua, South Nyandarua. Aya angĩ atatũ rĩ, nĩ mehera. Constituency ici Maturanĩrwo igĩrĩ ciehera. mehera. Gwitũ Nyandarua no tũke gũkorwo twĩna thĩna tondũ tũtikoragwo mbara gatagatĩ ka andũ arĩa maikaraga thĩinĩ wa Nyandarua. No thiĩ ta kũrĩa kũrĩ ndũrĩrĩ itonanaga cirĩ thĩinĩ wa county ĩmwe kana clans. Mĩhĩrĩga. Ta kũrĩa pastoralist community. Ũmere ithuĩ nĩ twamũtunya, nĩ twamuonganĩria inyuĩ na aya mũrĩkoragwo mũgĩthura mũndũ ũmwe. Na nĩ moĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũkahota clan ĩno tondũ andũ aya nĩ aingĩ gũtũkĩra. Na gũtirĩ wao gaikia nja ya clan yao. Kũra nĩ moranwo na gũkorwo marĩ na mũndũ ũngĩmarĩrĩria maũndũ mao kaimana. Hau ti ndeto cia gatiba ka referendum weta, nĩ mbara ya rũhiũ. Immediately. Orĩo. Ku nyamũ ĩno ĩna ũgwati wa rĩrĩa andũ marĩrwo atĩrĩrĩ, na nĩ tondũ gatiba nĩ, na, na, tondũ nĩ tũretĩkĩrire constituencies cinyihe rĩ, ĩno yanyu nĩ ĩmwe ĩreherire. Ũcio nĩ ũgwati. Thĩinĩ wa gatiba ĩno ĩna formula ya kuga atĩrĩrĩ, constituencies iria nini rĩ, kana iria nene ta Kieni kwa na ndika rũgongo rwanyu nĩ rũnene, kwanyu nĩ kwanyihire Gwitũ tene. Kabete nĩ kwa Nĩ gwacaĩtwo hĩndĩ ya Moi, nĩ he mũndũ acaragia hau. Na nĩ kanyingĩ. Na nyanjĩ, na Na ngũi, na ngũi mwena cia ũrĩa ũngĩ. He mũndũ wacaragĩrio kahari, nĩguo gwathire kuona mathio ya Kangema na kĩ, Agĩethera mũndũ wake. Aracarĩria mũndũ, Mũbita, he mũndũ ũramenyerwo ndakore. Koguo nĩ kwarengangirwo ũguo. Nĩ tondũ wa constituency icio ciathiĩte ikĩrengagwo tũnini tũnini nĩ ũndũ wa mũndũ wa Ararĩ kana ng'ania rĩ. Tukauga gatiba ĩno nĩ twekĩrire formula ya gũtũma constituencies icio nini irĩthiĩ ikĩararama, ikĩararama, ikĩararamaga, na no ciarame, metha ĩno ĩna makinya matatũ kana ina ithiũrũrĩ ithatũ, ciarame igĩtuĩke kĩmwe. Gĩatuĩka kĩmwe rĩ, nĩ yarekia cigana? Igĩrĩ. Yarekia ici igĩrĩ nĩ ta kuga tũke Kieni gwatũranio kuma igĩrĩ, gũkũ Kinangohu gwatũranio kuma igĩrĩ, gũthiĩ Kakamega gwatũranio kuma igĩrĩ. No nginya constituency irirekio nĩ county imwe nĩguo county iria ingĩ cihote kuongerera namba. Rĩu wacoka wauga atĩ wacokanĩrĩria, wacokia andũ mbere, ona tiga gũthiĩ kũraihu, cokanĩrĩria andũ a Embu na Mbeere. Ngũrĩ ũkũria ũgacoka gũthiĩ na mbere kũu nĩ mbara. Koguo harĩ na cost ĩrĩ ho, na nĩkĩo ũraigua ngiuga mũndũ no atuĩke mũrigo, ecirĩtie nĩ mpunguza mũrigo aratũhe. Ĩ tondũ nĩ twacokanĩrĩria andũ mambĩrĩrie kũrũa rĩ, thogora wa kũrũa wa gũtuithanagia mbara rĩ, nĩguo mũhũthũ gũkĩra kuga atĩ nĩ ũrarĩha county ici kana constituencies ici cingare. Hau hatirĩ ũndũ wĩcirĩtio na njĩra nene. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, Tũgĩtiriha. Agacoka akauga atĩrĩrĩ, nacio wodi igatuĩka nacio nĩ gũtuo irĩtuo. MCA nĩ makwenda manyite haha, nĩ gũtuo irĩtuo irĩkorwo cigana. No angĩkorwo ta Nyandarua yatuĩka constituency igĩrĩ rĩ, nĩ ta kuga Ndaragwa rĩ, nĩ wodi. Nĩ kũrĩa ndũgamĩte, yatuĩka wodi. Na niĩ ngarũgama wodi ĩyo. Rĩu ũgatuĩka MCA. Koguo no nduĩke MCA, akĩrĩ rĩtwa. Na nyambĩrĩrie gũtungata andũ o ũrĩa ndĩramatungataga. Koguo, andũ no nginya mecirie tondũ wahota gũikĩrio, kuru, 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 kuru. Matũma-inĩ. Na ndũramenya kĩrĩa, mbembe no he mũthuri, kuru, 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 kuru. Tiga kurukuru matũ-mainĩ. No mbembe ĩrĩa ĩka ngũkũ ĩrareheo. Rĩu harĩa harĩ handũ ngwenda kũgweta na ihenya njuge atĩrĩrĩ, kĩhonia kĩa ndeto ĩno mũgwetire tũtakwenda kweherera ũhoro wa andũ gũkorwo atĩ nĩ mathuragwo na matirĩ na ũigĩrĩrĩku na ciama no mbeca tũtwaraga na marĩa mangĩ rĩ, handũ hau harĩteithĩka nĩ gũcenjia mwathanĩre wa bũrũri, na hau nĩho ndĩrona referendum ĩngĩũkĩra. No nginya tweherere system ĩno ya presidential system, tucoke parliamentary, nĩguo kĩama gĩtuĩke rĩu nĩ gĩekĩrwo hinya, gĩathurwo ta ũrĩa gũthuragwo ANC na ũrĩa kĩama gĩa CCM kĩhana. Na kĩama kĩu gĩgĩthurwo rĩ, kana tũkiuga kĩama gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtongoria thabarĩ ĩno, nĩ tondũ nĩ ndĩrona Waihũra harĩa, nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Njoki, nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Njenga, andũ acio nĩ ega, kaumĩte Gĩthumo kana aumĩte kũrĩa kũngĩ, andũ acio nĩ mena ũigĩrĩrĩku. No tondũ nĩ ndĩrona ũngĩkinyia guoko gwa kũrĩkia nĩ Gwa kũrĩkia tondũ nĩ tũgũthiĩ harĩa Kariamu igoti-inĩ. rĩ, Kariamu no barabara nĩ gwakwo, no reke tũrũmĩrĩre makinya marĩa magĩrĩru tũtigakĩohwo. Wa kerĩ nĩ atĩ ona thitima no tũrekĩra, maĩ no tũkwenja, na no tũrarehe barabara icio ciothe, maũndũ macio mothe maragwetwo no tũgũthiĩ namo na mbere, na no wega gũthiĩ na mbere na tũkĩmenyerere wĩra wa thirikari nene na thirikari nini nĩ tũkũũruta hamwe, no mũndũ nĩ auge kawĩra karĩa arutĩte nĩguo gatige kũhĩngĩcithanio na karĩa kangĩ, Na karĩa kangĩ. Na mbeca itikahaiye kũra cituĩkĩte nĩ irarutĩte wĩra warutĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ. Asante. Tukĩrĩkia Njoki. Ngwĩtĩkia ũguo mheshimiwa auga bũrũri ũyũ, ngwĩciria mũico-inĩ no nginya tũcoke parliamentary system nigetha tutige ĩyo first past, ĩtagwo first past the post, ũrĩa wahanyũka ihenya rĩnene tondũ nĩ aheirwo irio nyingĩ arĩ mũnini nĩwe wacinda. Koguo nigetha ithuothe tũkorwo hamwe, koguo I hope mũthenya ũmwe nĩ tũgakorwo na referendum ya kũrora maũndũ ta macio. Na kamĩtĩ itũ nĩ ĩraruta wĩra ũcio rĩu. Ĩĩ, na ona ningĩ no nyende kuunga mũkono mũndũ ũgwĩtwo Accord, tondũ constitution is a process, gatiba nĩ process, onakorwo nĩ twaumire harĩa na nĩ gatiba itũ nĩ ma nĩ document njega mũno na nĩ ĩrateithia mũno. Nĩ ũrona tũrĩ na maũndũ nĩ tũrahota ona kwaria ndeto cia ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa gatiba, no nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo gũthiĩ o tũgĩthondekaga o kahora o kahora. Koguo ona maũndũ macio arehete rĩ no mega, tondũ nĩ tũrahota kũmĩmũrĩka tũkauga haha rĩ ti hega na harĩa ti hega. Arabu kĩũria kĩa Waihũra ũhoro wa Arab Spring, Arab Spring no ĩkinye Kenya, na athomi aingĩ nĩ marorete nĩkĩ Arab Spring ĩtarakinya so called Black Africa na gũkũ kĩanda Sub-Saharan Africa. Na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ na andũ aingĩ maugĩte maũndũ maingĩ, no nguona kĩũndũ first nĩ kũrĩ na ũndũ wa age kana mĩaka. Ũngĩrora arabu aingĩ mĩaka ĩrĩa average nĩ andũ a mĩaka 30, median age ya population. No gũkũ rĩ andũ aingĩ nĩ ciana mĩaka 18, ta Kenya mũndũ nĩ mbeũ njĩthĩ, mũndũ wĩna mĩaka 18 angĩgatuĩka nĩ ĩtagwo gũ sustain revolution, aretha mbeca rĩ arute wĩra, no mũndũ wa mĩaka 30, arabu kũu internet nĩ ĩrĩ na kĩrĩa wide penetration, koguo nĩ mahotaga kũ mobilize na kĩndũ gĩgwĩtwo religion. Akorwo andũ aingĩ nĩ maregaga, ithuĩ ta aingĩ a Kristiano rĩ, mũndũ aiyaga na rũciũ ũgathiĩ Sunday ũgatuĩka pastor, no ũkarekerwo mahĩtia maku mothe. No ũngĩrora andũ aya a ithiramu, they are very punitive. Mũndũ atemagwo na rũhiũ. Ĩni. Asante, thank you. Tũrĩkĩrie hau Njoki, tũrĩkĩrie hau. Tũgakorwo na revolution, tondũ ruo nĩ rũgakorwo rũnene mũno, mũgakorwo mũrĩ akũrakũrũ, andũ aya anini nĩ merekerwo kũnyitĩrĩra thirikari ti kũmĩtharia. Asante, asante. Tuma na ndagĩtarĩ Njoki wa maĩ kuma USIU, na ningĩ mheshimiwa Jeremia Ng'ayo Kĩoni nĩ mũmbunge kuma kũrĩa mwena wa Ndaragwa, na hwainĩ tũgũkorwo twĩna Njenga na niĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũkera, na he andũ metagwo mbarĩ ya Kĩmeria Ndanuke nĩmoĩ, na angĩ metagwo mbarĩ ya Kĩnyũkia Nginye. Acio nĩo marehete hathara bũrũri ũyũ na nguo wa mondo. Asante. Mheshimiwa tũrĩ mũria kana nĩ ũrona Another president ũgakorwo arĩ Mũgĩkũyũ 2022. Tũgagwĩta mũthenya. Tũrĩkĩrie hau mũndũ ũgwĩtwo Ferdinand Waititũ na mũtumia wake na angĩ arĩa marakoretwo makĩnyitwo hamwe nĩ makinyĩte igoti-inĩ. Nĩ ndĩrona already me igoti-inĩ magĩetereire jaji akinye nĩguo tũkĩmenye gwa kahinda gatarĩ kũnene nĩ ũcio mũndũ ũgwĩtwo Ferdinand Waititũ. Na no aracumaĩrwo mũno. Na nĩ aracumairwo. Nĩ oigire atĩ magoti nĩ marũme. Augire magoti macio makĩirwo arũme. No ũcio akĩrĩ kũu agĩetereire gũkĩmenya kana nĩ egũkĩheo bodi, na nĩ kũrarĩ na ihoya rĩrahoetwo thĩinĩ wa igoti atĩ ndagatuĩke wa gũcoka wabici yake. Nĩ tũkũigua nake jaji egũkiuga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkinyĩrie hau, asante sana. Andĩki aitũ a mohoro nĩ megũkorwo me kũu na nĩ megũtũrehera ũhoro ũcio njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kahinda gatarĩ kũnene. Mũtindie thayũ mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.